Yes, Ngai witũ nĩ mwega na Ngai witũ nĩ mũtugi nĩ mũthingu nĩ muumandũ ndahana mũndũ wa thĩ nũ ũtũmaga gũkuo atũmaga gũtũrwo muoyo atũmaga kũrwarwo atũmaga kũhonwo atũmaga kũhũtwo atũmaga kũhũnwo atũmaga kũgĩe bũthi nũ ũtũmaga kũgĩe ng'aragu na ũndũ ũrĩa ũngenagia mũno either nĩ mũkue mũno either nĩ mũtũre mũno kana mũtonge mũno kana mũthĩne mũno Ngai atigagwo arĩ o Ngai arutaga maĩ ihiga-inĩ atemaga njĩra iria-inĩ atĩ nginya gũkũ thĩ kũriku mũno ona kuo no gwake atĩ no ũtihagia mũndũ na moko make na agacoka owe mwenyewe akamuoha na moko make nĩ Ngai ũrĩkũ ũngĩ ũhana ta ũcio gũtirĩ na gũtikagĩa maandĩko thĩinĩ wa Thaburi maugaga atĩ kĩrimũ no kĩo kiugaga gũtirĩ Ngai na ũndũ ũrĩa ũngenagia mũno nĩ atĩ andũ arĩa athomu andũ arĩa matarĩ athomu matiugaga gũtirĩ Ngai no mũndũ arĩkia gũthoma aume athomithio arererwo PCA arererwo independent arererwo nĩ akũrinũ no anyita athome athiĩ high school kuma hau rĩ gũtuĩke nĩ agũthiĩ rũraya gũthoma PhD acoka agoka akiuga gũtirĩ Ngai na nĩ mũndũ mũirũ kwaga hakiri na tena hĩndĩ ĩyo na PhD we ũkĩrĩtwo nĩ kĩhuno no gatoma ta mai maku uo maandĩko maugaga maandĩko mangĩ maugaga atĩ ndanona mũndũ mwaganu ena ituanda inene aramĩtie ta mũtĩ mũruru harĩa imerero-inĩ mũndũ ũcio ugaga atĩrĩrĩ amuonirie akĩhĩtũka ũrĩa mũndũ ũcio arĩ mũruru imero-inĩ nowe andũ mararia ũhoro wake mũndũ mwaga no ngĩcoka gũcoka ndakorire ndarĩ ho nĩ mũthiru kĩra hau kenda akauga atĩrĩrĩ ta kĩrore wega mũndũ ũrĩa mũkinyanĩru ũcio mũrũngĩrĩru rĩ ũmũrore wega no thikĩrĩria ũcio ũhoro wake wa thutha nĩ wa thayũ ona athiĩ mbĩrĩra-inĩ ndakariganĩra nĩ ũranyita ndahana mũndũ ũyũ watũma we wĩmene nĩ ũrĩa gĩtongire nĩ ũrĩa maũndũ make magĩthire na mbere nĩ ũranyita ũyũ ũnathiĩ mbĩrĩra-inĩ ndakarigane ciugo icio cioka thĩinĩ wakwa nĩ tondũ wa gũtambũra Ngai na kũmwĩtigĩra tondũ nĩ Ngai mũthingu we ũthiaga channel-inĩ ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga ũgatũ-subscribe-ĩra na ciugo ici njaragia ciumĩte ngoro Ngai witũ akũrathime mũrori wa mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga inyuĩ mũrĩ arata akwa mũno na njĩra nene we ũtĩaga ageni arĩa njũkaga nao we ũmathikagĩrĩria we ũrũmanagĩrĩra nao kuma kĩambĩrĩria nĩ tũkoretwo tũgĩũka twĩna ndagĩtarĩ Anthony twambĩrĩrie wega twĩna episode nyingĩ mũno twĩkĩte kuma haha nĩ tũgwĩka ingĩ nyingĩ mũno tondũ tũgũkorwo tũgĩthomithio nĩ Anthony nĩ ndagĩtarĩ qualified ũthomete gĩthomo na akaheo marũa ndaiguire wauga nĩ gũkoragwo na iburi nĩ kũrĩ yes registry body yes ũguo tũkĩaria haha twaragia maũndũ tũramenya ũguo tũrauga nĩguo kũrĩ mwana ũngĩenda gwĩka kosi ta ĩyo ndagĩtarĩ ekĩte no thimũ ũhũragĩra ndagĩtarĩ na ndĩrakenda mũno nĩ andũ arĩa marahũrĩra ndagĩtarĩ ciana nĩ hĩndĩ cirarĩkirie cukuru kĩrĩa gĩatũmaga ngwete ũguo tondũ ndagĩtarĩ nĩ aranjĩraga nĩ arahũrĩrwo nĩ ciana kana andũ arĩa marĩkĩtie cukuru nĩ marenda gũthoma nĩ kũrĩ mũndũ ũroria tu o ũhoro wa ndawa ũgakĩmũtarĩria Ngai witũ amũrathime mũno ngwenda ndagĩtarĩ ageithanie atũgeithia atwĩre ũmũthĩ atũrehera kĩ karibu sana my brother asante sana welcome nĩ gũkora wĩ thayũ hatirĩ ũndũ ũngĩ kuma kiumia kĩu kĩngĩ wa Jesu ĩni na ndĩna thayũ yes ũcio twatigĩirwo nĩ Kristo na ndakena nĩ gũkorwo na mwĩroreri na mũthikĩrĩria tuned in nĩgetha tũgĩe na episode ya mũthenya wa ũmũthĩ very true na nĩ ngwenda mũno njoe kanya gaka njokerie andũ aya ngatho tondũ onao nĩ matũnyitĩrĩire mũno na nĩ mararuta wĩra mũno andũ acio gũtũhe views gũtũshare gũtũhe comment comment nĩcio igũteithagia kũmenya atĩrĩrĩ hau hangĩ nĩ atĩa njĩra ĩno ngerete ĩhana atĩa ũndũ ũyũ wĩna umithio ũndũ ũyũ wĩna maciaro nĩ tũrehia rĩu nĩ tũtwaranĩte nao wega nĩ kũrĩ marahũrĩra thimũ kũrĩ marandĩka message kũrĩ mokaga mwĩhoko andũ acio othe Ngai wa muoyo marathime ona arĩa mokaga through ona kũrĩ mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ ngũhũragĩra Danieli anjĩra namba ya ndagĩtarĩ rĩ onayo hau mũhũrĩre ũkĩmwĩre thĩna wa ĩguo nĩ weraga we ũkĩmwĩre thĩna waku koguo andũ acio nĩ marahũra thimũ nginya wakora nginya andũ mena nja
kwaje icio tihuragwo muno na no wega kurugama na ndo acio kuri andu Mariona mathina na mena nja wa buru na ti thina wa mbia ti thina wa mbeca ti thina wa mbeca tu wa muturire mundu akore maundu maramugia o ma mwiri ma kureherwo ni shaitani riu andu acio nitukumacokeria ngatho na tumere ona makiriririo hau guturagira guthikagiriria gutwandikagira comment nigetha you see tu mahe horo comment ciao ni macokio tukarora horo ucio ri ma wa mukiratia mundu tana ta ukuhana ri tukamuteithia kumenya koguo ndakena na Ngai wa muoyo marathime na arathime channel ino nayo amen ikiriririe gukurira kugacira makiria nigetha ikinyiria andu aingi uhoro wakirira origiti wa uhoro wa Ngai ukia Ngai nigetha andu o mundu ikare haria he hake andu matikariginyuke yes karibu sana asante kuigwe muci ciucio ni njega wira ni mwega nitumaga mundu amenyeke nginya roho ria okanagu na wira ni mwega nitumaga nginya ona mundu andu ingi aria matungatagwo ni Ngai na mana roho ri ndarabatara utindio kimwira wewe aca ni kumenya mundu no wa muthemba muna na mundu no wa muthemba muna uguo wariti uguo nani no ngakena nigetha ndawa maga kumenya wega tondu aingi ni aria murakimenya nao hindi ri orokire gikaro giki so karibu sana Mungu akubariki sijui leo umetuletea nini umuthi otoro twamerite last week Lord njo conclude topic wege yari the sexual vices riu turio mwena-ini wa sexual reproductive health tondu ndirenda twanjiririe na fertility what is fertility na njira huthu ri ni uhoti wa guciara wi mundurume kana wi mutumia guciara mundurume uyu aciarithie na ke mundu wa njoyu aciarire mwana niguo akuwe mwana na amuciare fertility no riu ni akuthikiriria andu ingi makiuga fertility ri andu ingi makoma magwite mwena wa infertility kwaga riu uhoti wa guciara nona fertility uhoti infertility haha riu hinya ni waga wa guciara na ni wa undurume na ona wa mutumia kuri indo iria ikutuma mutumia atwike ni infertile ndangiheo mwana na kuri indo iria igutuma muthuri nake akorwo infertile ndangiciarithia nona indo itumi iria cigutuma ku tukiuga horo wa fertility na tukiuga horo wa infertility fertility tu andu ingi eyo matire thina nayo tondu ri magiciarite makagia twana uguo na they don't have any problem with that thina uria twenda ku address ni infertility kwaga kugia na kirathimo kia mwana ono ngikorwo wina kio kihana ate hakuna yani uguo ni ta kuga are we talking about na ni wega uthire kigo giki I'm very sorry turari horo wa kiugo thata thata o haha no hare tu thata ino kiria gwika riu ha tuki address undu uyu ri ni ukoreta riu thata ni mundu uria already nite etwireire cira kana agatwirwo ni andu ati ni thata which is not good na niona githungu etagwo barrenness yes no riu haha ri infertility ni capture ona mundu anaheo mwana omwe kuma hau akia it is true na ni kuri mundu wana akiaga ringi na ni kuri mundu ndari aciara nena miaka 40 no ni araciarire that's it na riu ni gukire riu thata o nginya kuma guciarwo nginya gukua ndaciarire na ni nginya agiciarire korwo ni atuthikiririe ro ringi he maundu tungiaririe haha oke twaranirie Ngai aingirire totari he undu ndiraroraga ka Danieli nuna riria andu mokaga thibitari-ini kani ici cia community pharmacies kana ni cia thibitari kari ni thibitari cia kĩũngana cia thirikari andu ingi muno ni mokaga o torona ugithi gwetha utungata kundu fulani uthiaga wihokete service provider uria ri ni akunina thina uria ndinaguo very true hona ati ngioka ndina rwimbo ndirenda kuina ngithi kwa kamburi no akunina thina ucio ni akuhe video
recording kiria ni thondekere videography na audio na ki andare rwimbo ruguthi koguo naguo guku andu magiuka riu moka gwetha utungata kuri ithuĩ riu andu acio ni mokaga mena confidence kana tutigwo mehokete Ngai no kuri handu thino tindikaga mundu riu no kamba kuona mundu handu ha wambe wone Ngai ndiraiguire ng'ania ugatengera kweng'ania urorete ng'ania koguo thina toyo wa infertility na we ni njui ni wanaigua andu makiiturura ruo rwa kwaga mwana rukwaza ni rukoro rurene andu acio ni makoragwo na maundu maritu ni mageragira muturire muritu muno ona ungicoka from the biblical angle ndore mundu tahana ona nyimbo ile tuinaga no hana wairikana na kina mwana na isi na nduta Sarai na Abraham yes Nginya kiro akomera muyetu wa wira nigetha agie mwana Ishmael agiuka uri kuonania thino mundu uyu aragerera ri ti hindi wanjia tiwe wa mbere na tiwe wa mwisho o ndungati icio cia Ngai icio age amurite uguo na agacienda muno na agaciano intire ciari ona mathina ta ona thino uyu ri sorry ri ni gutinia ri ugatu ona Sara ikarite o to uguo ikarite no ni aciarire hana taguo uguo ona nduri thata ona he mandiko mauga atiriri ati ni atumaga mutumia thata atuike nyina wa ciana nyingi akariraga ni gukena aciona uthia gukiumagiririo ati gathina gaka keho no gakinye muthia kuguo nikio ni nyenda kwira tariu ni kuria ndeithio muno twana address issue ni afatirite nao mundu agoka mugaikara thi mukaraniria akuhe uria hana ukamwira tukurutia from A tuthiete to B to C na maumirira makoro process yo makinya mau mukamarumira no ngamwira nie ni ndiri mwana ndikuhe niguo to ndigikoma na ni ndutini mwana nawe na ni ndiri mwana wakwa njigite ngukune niguo ni ngwenda we woka wangora tugie na witikio mwe tuthie twe ngorwe mwe na twikire witikio na twire Ngai undu uyu tweka witikire kurathima nigetha ugie na maciaro uyu no wira twaruta tuna moko maitu riu tuonia maciaro magu nona mwetekaniria na faith iyo ni tio mwendania ina tieri yes kore twagire tu uguo kiugo tugiakanwa uguo kurekanira na kuiguithaniria twikio no mahatha what do you mean mahatha na muthuriro ndagiuga ati ni kwirutaniria gwake bana aragituire kwa tarerutanĩirie hindi yo by the way kuguo hari kindu kimwe ngoragwo nie njui na ngetikia undu wothe Ngai angingirira na mumwire mwathani tukwenda ngwataniro yaku ha nigetha uki ututeithie kuri ithu tutari na umenyo na utauku waku tuteithie to riu maya no mabuku twagithire tugithoma no riu mwana ukumenya atia ndauria gukura ona mbegu ukumenya atia uri iciku kana icio no mabuku twathire tugithoma no bi na uciari othe uheanagwo ni Ngai riu nikio ndireciria tukwambirie na topic iyo ni tondu wa andu aingi muno mena thina wa undu ucio na wagi wa ciana ni utumaga mundu anyararu anyururio andu aingi ni madivocagwo ni kwaga mwana makahikiririo ni kwaga mwana muthuri ni athinekanagio ona kana akahithwo akahereraga ciana itari ciake augaga ni ciake no ti ciake mutumia ni oi wetiwe waciarire ici ni cia ng'ani akaikugerera kai kuguo ni undu thumburaga andu aingi mo mother-in-law akoria mwari akoria muriu kai wahikirie brother yaku tondu no akihika mwaka wa mbere wa keri wa gatatu hatire mwana mother-in-law ni arenda aciarwo baba ni arenda guciarwo hatire mwana pressure ikanjiriria kurehwo isi uguo ni undu ugereirie andu mathina maingi muno na ni twanaigua tondu tukirio society ni twikaranagia na andu aya we know what they go through kuguo ito ndecirie topic ya mbere tukwambira ni yo riu uhoti infertility ri iyo opposite ya kwaga ya kugia ya fertility kuhota guciara ri infertility mundu tugaga ni infertile kungikorwo ni anina mieri 6 nginya mieri 12 agiethaga mwana na mwana ucio ndaroneka na ni kuga gwetha atia ni ara have sex kana ni areka giko kiuhiki ya kihiko-ini
na ndaratumira njira o yothe ya gubanga uciari ndu no kondragia mwana to ni ubangite uyu ndabangite giko kio riri actually uyu etereire agie we ni gwetha riu kwa jaretha ni aramatha no ndarona minimum ya kuma mieri 6 nginya mwaka mundu ucio gakoraniaga mwana iyo niyo infertility na infertility atumia matigi kuithio murigo mariika you see society yo ile niriri uyu ndaciaraga mutumia no wikagirio no na arume Mekuo matikire kuo muno ni kazutari tuona mundu urahikite arahiko karathia jambe no ekawahikia mutumia ungi akaga guciara koguo ti undu tungibatara tuigirire mundu wothe murigo maundu macio makoraga both men and women yes riu nikio tuguki discuss maundu macio na maria mangituma mundu akinye gutuikaniaga mwana kuwe ni kugia mwana no nginya kuohwo nda yes na yo de no ri muhere wayo ri ugukatia kuhada kindu kia mbere no nginya hormones cia miri itu ikorwo ci alive kana nira respond uria kwagiriire nie muthuri na mutumia muthuri male sex hormones cia kirute wira uria kwagiriire nigetha athondeke mbegu nigetha ahote kurugama ahote kugia na stamina ahote gutindika agie na hinya wa undurume nake mutumia akona hinya wa kurelease matumbi kuma haria ovaries-ini moke macemanie na sperm cell area hathondekwo fertilization it take place conception itumbi ya mutumia na sex ka sperm kara ka mundurume cia fuse cia thondeka kindu gitagwo embryo kana riu ni gakwanjia gukura kugu kindu kia mbere pregnancy igiuka no nginya hormones ikorwo ci active na nikio rona riu urigitini uyu ri ni turoraga maundu ma hormones nigetha tugaci balance ingikoni cio ciina thina kindu gia keri ni maturity ya itumbi ria mutumia mutumia no akona matumbi no ti matured growete to maturity ti viable matingihota guciara mwana no meho no ti magima ona sperms ni ciaga kumachua cia mundurume uguo ni hari na maturation ya both sex both female and male sex cells tura tuguthondeka kana kindu gia gatatu ovulation mutumia atari na ovulation atakuruta itumbi riria gutingegia na mwana tondu agukiuma kugu ovulation no nginya it take place itumbi ririso number 4 fallopian tube ogura reproductive system ya mundu wa njari in fact ikoragwe hana ta mwiri uyu tubes ya right na ya left na uterus ni ikoragwe rino mwana ru agaikarira guku agaikara nyungu-ini ino koguo ri fallopian tube no nginya itumbi riria arekererio ni ovaries ri tube ino nayo no nginya iriyo irirehe koguo no factor to consider na kio igwa mundu akiuga ati ndiathire ndero mukiha ni mihingani koguo mukiha wahingira haha ri itumbi riria ritingihituka haha see that is also a factor to consider yes number 5 eyo ni itu ithu arume sperms iria waitia washikia na force iri kununa kana tukithoma horo wa ejaculation ku emit na ku expel sperms iria no nginya ciambate kuma haria right from the vagina ciambate hitoke cervix cingire uterus irorete tube-ini nigetha igacemania na itumbi riria ugu speed ni ramata ni kumata speed ni kumata na nikiurire tuguka gukava about now the sperm science ni tugathoma about sperm motility sperm viability itumbi riria rina hinya wa guthie guswim ritubire ria mbate kiga-ini kiugithio na hau tube-ini that's a factor iyo number 5 it's ni ugu ingi ciremagwo no guthambira haha tongi ugu tukurekio hau tukarikirwo hau tugurukire hau twage guthii kugu atiri hindi gagacemania na tukwire hau tugukwirwo hau kana ona aruga mari citeke tono igugiteka na gravity it's true kugu number 5 ni itu namba yo ya gatandatu ni riu fertilization riu wira wa mutumia ne wajia itumbi riri riake
na ga sperm gaka goka ciacemaniria tube in fallopian tube hau niho fertilization itekagira place ciatukana ciathondeka ka embryo kau niko gacokaga riu gakauma tube-ini gagoka haha uterus-ini nyũngũ ya mwana gekaga kindu getagwo attachment gakuhutia ino ithe tinda nyũngũ ino ya mwana gokaga kakatachi haha iguru tondu niki onene wa nyũngũ wina guku koguo riu gagukura kaumite na guku goke kanenehete ka occupy space ino nikio gathia mwena wa iguru gake attach etagwo blastocyst attach ikajia gukura ya attach ri iyo implantation attach riu kanjiririe gukura riu hau ni tugukorwo ni twakira ikiro ciganona ciegemaini na fertility kana infertility tondu maundu macio mothe macio twambatuona macio ni magira macio ni mega macio mothe ni successful koguo riu mutumia riu no mieri kende gwetererwo ngai amutanahire na mwana niguo hari hau ni tukurora kindu gitagwo riri types cia infertility to fertility timu fertility ni mithemba itatu no igane tuga haha kuri mundu ungiaga thutha wa kuheo mwana umwe kana eri kuri ungiaga at all na ni kuri ungi taru tuga naga completely itui ni kigitu ucio wa hari uyu wa mbere na itagwo primary infertility o ta primary school kianjiriria mundu ucio ri ndari agia mwana ndari auhanda na ndaragia nda kuma mieri ino tugire tandatu nginya 12 na mundu ucio ni ara have sex as supposed to be ni aretha mwana iko ni areka no ndari agia mwana ever kugo mundu infertility na yake ri ni kuga riria gathira kana riria ka address ori mundu ucio ni gakagia kana kake ka mbere ka first born ihi uyu wa keri nake ni wa secondary infertility uyu no etugire atiriri ni ageire mwana wa mbere kuma hau akiaga kuheo ingi ni ageire igiri nowe ni endete age ithano ithatu ikirema na ikirema uyu ni secondary uyu ni anagia ni atuonetio rindiri ni mufatile eno hoti no he kindu giacoka gioka riu kiaremithio horo uyu ucio ni wa keri wa gatatu ni biu tugire atiriri kuma guciarwo nginya ndariagia na niki mundu uyu yake etagwo unexplained digierethekera it is not known gutiri mundu ngirugamia kihoto ugie ni giki itumi ni giki mundu ucio ndagagia mwana ever ega akaciarwo ugo na gakogo tari agumwana ona men mario under this category tondu gukire mundu umwe utakagia mwana kuma riria ciarirwo nda riu igagithi hana ugu to proceed further tuthie kwa factors kana causes cia mundu kwaga mwana maundu maria macungagiriria mundu agakorwo ndangigia mwana na ona maya maroko matukanite ma men na women yes tondu thino ni witu ithuothe cause ya mbere ikoragwo iri hormonal changes kana hormonal disorders mathina ma hormones ile tukugaga ugakora mundu uyu ri kindu kia mbere period ndonaga kahinda kake ka mweri gatiukaga kuguo ino ni ya ladies kahinda kara tuga ka watho ndari utakire na kahinda kaku ka mweri ri mwana ndari kundu angionekera kuguo hau ni twira mundu uria woka akauga period ri ndina mieri 6 itari yoka ndina mwaka itari yoka kindu kia mbere ikoragwo ri kiomba gucokia period iyo kahinda ka mweri kau no nginya gambe konekane nigetha tuthie mbere and hormones changes ri hena kathina ungi ukoragwo ko wa irregular periods wakora mundu uyu muthi kahinda ni karokire mweri uyu akanina mieri 3 gatiguka gagoka mweri wa kana mweri wa kana karoka ri gagoka mweri mugima non stop yes irregular kana gagoka wiki imwe gakora igiri gagoka ithatu gagoka thiku imwe gakora ithatu gagacoka ingi mugo nitaka mundu kanyamu karaguthakira ugu irregular ngiuga ati niri na tariu ni mataraga ni mamenyaga akwira ndira si expect rucio na igoka itimuhenagia ni regular ino ni irregular kiu kingi ki under hormonal changes ri miscarriage hormones cia muiritu he hormone etagwo progesterone
progesterone hormone niyo ikuaga nda mieri 9 ithe mwana da fertilizer na oka implant ajia gukura niki gikumunyitirira mieri 9 hau nyungu-ini iyo ni hormone ya progesterone hormone iyo ngithiethi mundu no ndayumaga uri wa mundu ni aumanda o tore uiwa ng'ombe ni ahuna ndio hiyo sasa kiu kingi sperm count eno ni itu ugakora mundurume hormones ciake cia process ino twitaga spermatogenesis ku manufacture sperms hormone iyo ithi kugu nuona mutumia sawa mundurume niwe utari na matumbi utara manufacture sperms eyo ege ni heavy periods eyo ni ya ladies akora mundu ucio kahinda gake kamweri-ini karokana uritu mwingi muno inamsukuma sana icio koragwo iri hau eyo ege na nino ni giite andu muno ni nyamu itagwo POS polycystic ovarian syndrome ino ri ikoragwo iri enlargement ya ovaries haria matumbi marauma ri mundu wa mutumia uyu akagia na nyamu cietagwo cyst ni nyamu ciethondekaga mwiri-ini wa mundu ikoragwo ihana ta nona taka pot kana taka feti kanyamu tagaka kana tunyamu tungi twatagwo bean bags kagirwo boco gagatwo gagatangari gaguthakwo na kombanya ni tunyamu tatu tukoragwo mwiri-ini na tukoragwo na fluid tukoragwo na mai tukoragwo tuholdete hau thiini nita kibaruni kina mai nyamu icio cingioka ovaries-ini ni tuma mutumia agi hoti wa kuririci matumbi koguo ndai na ovulation koguo infertility ga set in category number 2 riu ni mathina maria twitaga physiological disorders physiological ni kumaanisha physical kiria turona na maitho mwiri uyu naguo mwiri ni ki ungikorwo hana nigetha urehe thina wa infertility kindu kia mbere ri ni kindu mwe reproductive system ya a lady wauma from the vulva riu physical part ino tuonaga ya kiga kia mundu wanja wingire vagina niyo ina thiini vagina ndioneka ndungimiona na maitho ni uthia ugakinya handu hetagwo cervix na niho ukoraga handu hau ni hari mucus ikoragwo hau kimira gikoragwo kihingite nyungu iyo ikaingire giko kimira kiu kwi hindi githiaga mucus membrane iyo ikamata piu such that to sperm turia ni tukaremwo ku swim tuhituke koguo cio ni thina physical tugakora ta karuthingo keho tutikahituka under physiological conditions ri hena kindu kingitagwo endometriosis neno ni giaga andu muno endometriosis nyungu iria ya mwana ri nona mutumia aki ovulate itumbire giuka already nyungu ikoragwo haririirie gukua mwana koguo ni ikoragwo ikagatiriri ebroadenaga thingo ciayo nigetha hote kunyita mwana uria nayo endometriosis ri yukaga o nyungu-ini iria ya mwana ri no yukire na thiini kana nanja igathondeka nayo ruthingo rwayo ruthingo rungi rukeyumba na ruru ni rugiragia mundu henda na kaingĩ ruru ni rurehaga miscarriage na rukagiririria implantation nona hada tugire ku attach mathingo macio ni magiragiriria mundu a attach kindu kiu kingi gikoragwo gikia mwiri uyu physical ni blocked tubes tube ira tugire ni ahinga na tube no hinge ni undu wa infection tube no hinge ni undu wa endometriosis nda ya mukiha no hinge na ithukie mukiha na nyamu iyo ikoragwo riu ya urigiti-ini ri itagwo tubal ligation kana tube ligation iyo ni ira mutumia athiaga ukaigua arabangire uciari na kuohwo mukiha wake by the way koguo iyo ni onayo no itume age mwana etangigathie reversal na no reversal na ringi age kwagira iyo ni ituma to ni the original one ya thukio eni to ni ambite kumihinga au hau ri hena kindu kingi gitagwo fibroids nje amana cigwa fibroids ni nyamu ikoraga ndere ya mwana ya ikare tari mwana tondu AMT ri ikenda gwithondekera mwana wayo tondu nende kuigwa occupied kugu igiaga na growths citagwo fibroids ni tatu fiber-like tunyamu tukuraga na tumaru nenda ya mutumia nini ni ukona te muritu na ti muritu ni akubleed muno ruo kiuguo mathina macio na fibroids cienda ni igiragia mwana akuri tondu kindu kia mbere ni ira compete for space ni iraria nutrients cia mwana ona ni gukora ikurite haria mwana angithira ahandwo anjie gukura koguo ndu ucio karema yes
kindu kiu kingi turoete kurikia ni nutritional disorders maundu mege mainie na murire waku hau tukurora riu hau niho tugokira turore uhoro wa sperm quality mundurume ni kiararia gwikira sperm ciake hinya obesity overweight obesity ni thukagia thina wa ni thukagia process ya spermatogenesis sperm production ni rehaga thina ucio ona kana mundu underweight ukora mundu ni malnutrited mundu uhinyiririkiire fiu mundu ucio no age kuheo no age hinya wa uciari kindu kiu kingi ni age miaka generally hau tukiuga atumia maheagwo kuma 30 nginya 40 hinya wao wa uciari wanjagia graph ya ru yanjagia githiethiete thi mundurume ni nginya 50 Men has no pose 50 na 50 tikuga ni anina hinya no haria chances ni iguthie ikinyihaga but still he would be able ona mutumia tikuga ati from 30 to 40 ndagaciara no ni aguciara no kuri ungiciara comfortably kuri ungikigena tumathina fulani no eventually atuike successful age no gutumeto magahinya ucio githie githiririkagira undu ucio ngi ni uhuthiri wa dawa drug use excessive use of tobacco fagi na njohi nducio ni nyihagia cinya wa undurume ona mwena-ini wa atumia no urehaga mathina mociari especially thigara thigara ni njuru muno thigara nuona tu spam tu nginya shape ya tu ugikora nta tu ju by the way thigara ni njuru muno ni urehaga mathina macio undu ucio ungi ni undu environmental maundu maria maturigiceirie na mo macio mokanagira na maundu tariri mai maria turahuthira irio iria turaria tondu irio ici iri ikuritio na dawa na nicio twitaga hari dawa cia pest na ni hari ici herbicide cia ku control cia kurima nacio igakoshi na heavy metals ya bere ko lead ni ndio metaga lead ni njuru muno lead is nasty na nyamũ ino gĩtagwo mercury ni ino gĩtagwo cadmium na arsenic nyamũ icio ori ukunywa mai maria ithe tutiahura nyanya kana mboga haya kana twekera mabataraitha migunda na ki mai maria tugacoka mathie marima-ini maria tugutaha mai ma kunywa cuma iria heavy metals uguthie ukiongagirira mwiri waku slowly igakinya handu ikarehe thina na kaingĩ nicio ikosaga cancers either prostate cancer ni kuingira ovarian cervical cancer uterine ucio mathina macio mothe ma kaingĩ ici ijukaga ciegemeire mwena wa cancer na ni ugucoka ukore ni icio kaingĩ te icio ma chemicals macio ri ni hari icio cietagwo organo chlorine compounds na ni hari ici ingĩ cietagwo organophosphate nyamu very nasty ni irehaga thina riu the last two yona time itu ni athira he kindu gitagwo undescended testes undescended ma heke ikirukire sida na heke irabatara yume niki testis irabatara yume mwiri niki yuke muhuko-ini uyu wayo tondu hau no harenda ikontrollerwo riri ta ututhika hora hau ni ndaikara wega njigui wauga ati ndiri kamuhuko-ini ndiri muhuko-ini uria wayo batie gukorwo uguo gukorwo etare muhuko-ini he maundu irakos na uguo ni kuga we are talking about both testicles both or horo wa both ndona twaheana nemo uguo no nginya ciere ikochie muhuko-ini na ni ciuhete ni ciumite ati ungihutia ni ugucigwa cieho thiru na mundu aguthaku tugithaka ukaigwa ruo kanda kaba uteme mundu nikigo kira kiuga ungiona mbia yorira mwaki-ini ugwati urio umite kauga kaba kuhia no nginya ciere ikoro ci muhuko-ini no nginya cikuruke cikurukari cibatara gukorwo citari mwiri-ini uyu munene tondu wa temperature regulation tondu rugari ni uthukagia matumbi ni uthukagia sperms cia mundurume ni ithukagio ni urugari tondu sperms cibatie guikara degree ni kuma 1 degree to 8 kuguo ni handu hahehu kuguo ikoragwo ija mwiri tondu mwiri ithe ndukoragwo na 37 degrees gubatie ukorwo
Nĩ handũ hahehu. Nĩ handũ hahehu. Yes. Nĩkĩo wonaga kwĩna heho rĩ. Nĩ icokanagĩrĩra. Itikaigue heho mũno nĩ atirĩ kwĩ ũyũ ko Ngai ekĩrĩte handũ hau tondũ hatarĩ gwĩthondeka gũkorora tũbegũ tũrĩa nĩ ũndũ wa rũciũ ũciari kwara igacuha nĩgetha cieherie ũrugarĩ ũrĩa na gũkũ wa na nja rĩ itikongererwo ningĩ wa mwĩrĩ koguo ikeherio mwĩrĩ-inĩ ikaraiharaihĩrĩria koguo nĩ ũkoraga mwana wa kahĩĩ rĩ nĩ aciarirwo mbegũ icio ikiaga gũikũrũka kamũhuko-inĩ karĩ koguo ciĩna kũu thĩinĩ ikaga kĩndũ kĩrĩa twĩtire spermatogenesis itirathondeka sperms nĩ ũndũ wa ũrugarĩ nĩ kũrĩ mwana ta ũcio athondekagwo na ikagucio ikauma nĩ irutagwo na nĩ kũrĩ ũkoraga nĩ ĩmwe yarega ĩno nĩ yaikũrũka ĩno yarega rĩ no itiganwo nayo nĩ kũrĩ matiganaga tondũ na nĩ kũrĩ matataũkagwo kana mwana ena thĩna ũcio rĩu ũgacoka ũgakora mwana ũyũ gũciara gwake rĩ no kũrehe thĩna kana kwage tondũ nĩ agateithio ĩno ĩmwe yaikũrũkire rĩ no imũhotithie nĩ kahithe ĩno ĩngĩ na ngũrie rĩ ĩthia ĩnĩ okay nĩ ciauma citirĩ kamũhuko-inĩ nĩguo kamũhuko gaka gũkorwo citarĩ kuo rĩ nĩ kũrĩ ndũgakorwo nĩ gatuĩkaga affected kamũhuko gatigũkorwo na thĩna kamũhuko rĩu gagũikara ge karũa tu no karũa rĩu kau gũtirĩ ũndũ kangĩgũteithia hakuna na rĩu ngũrie rĩ citirĩ kamũhuko-inĩ nĩguo na nĩ ciaikara igĩgathi kuo na nĩ tuge icio nĩ thĩna wa mwĩrĩ nĩ icokagio kamũhuko-inĩ icokagio kamũhuko through surgery nĩ theater gũtirĩ ndawa ĩyo nĩ theater na mwana abatiĩ kũrorwo mwana wa kahĩĩ agĩkinya mĩeri 6 ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmũroraga kana nĩ cikũrũkĩte akorwo ti njikũrũku mwanjĩrĩrie gũthiĩ kiriniki nĩgetha arorwo kana nĩ igũkũrũka tondũ nĩ heagwo mĩeri 6 nginya mwaka ũmwe ndĩngĩrekwo ĩkĩrie mwaka akorwo nĩ yakinya mwaka na ndiumĩte no kanyui na igakĩrutwo na thĩna ũcio ngĩbatiĩ gakorwo gekamaina sajetoga no thikũ 3 na mwana akagĩra na thĩna ũrĩa ũngĩ ũngĩcoka gũcũngĩrĩrio nĩ ĩno rĩ ĩyo nĩ ĩrehaga testicular cancer testicular cancer ya the testis nĩ yũkaga nĩ ũndũ wa nyamũ ĩyo kĩa mũico na gĩkĩ rĩu nĩ kĩa men nĩ kĩndũ gĩtagwo penile disorders penile mathĩna marĩa maũkania na kĩga kĩa mũndũrũme mathĩna kĩa mbere nĩ kĩndũ gĩtagwo priapism nĩ kũigua hĩndĩ twarĩtie last week ũhoro wa rĩrĩ kĩga tuge ũhoro wa kĩnene gĩgekĩrwo ringi na kĩ priapism nĩ kĩga kĩa mũndũrũme rĩ nĩ kĩarahũka gĩgacoka gĩkarega gũcoka gĩaikara ũguo na gĩkaneneha biũ gĩkaneneha biũ koguo mũndũ ũcio no ambire gũthithia gĩthondekwo kĩu nĩ ũcio nĩ thĩna ũrehagĩra mũndũrũme thĩna na nĩ treatable no nĩ kũrĩ hĩndĩ ũngĩkora rĩngĩ akorwo no kawaida ta rĩngĩ ta mũndũ rĩngĩ nĩ sex enhancers ciatũmĩra rĩ kĩaga gũcoka rĩ kĩu nĩ gĩtiganagwo nakĩo akabalancerwo hormones na electrolytes na gĩgacoka kĩenyewe nĩ kũrĩ ĩngĩ ĩtagwo balanitis ĩyo nĩ wĩimbo wa kĩongo glands kĩongo gĩkĩ kĩa mũndũrũme na no kĩimbe kana mũru kana atarĩ mũru tondũ no kĩimbe gĩkonde na no kĩimbe rĩu nginya kĩongo kĩenyewe ũcio no thĩna ũngĩ ũrehaga thĩna wa ũciari kĩndũ kĩu kĩngĩ kĩa men na andũ aingĩ nĩ moragia kĩũria kĩu nĩ kĩndũ gĩtagwo penile fracture kĩga kĩa mũndũrũme kunĩka nĩ kiunĩkaga hau no gĩtingiunĩka rĩrĩa kĩhoreire gĩkomete kĩna thayũ no rĩrĩa kĩarahũkĩte mũkĩgiana kĩna thayũ ũgathiĩ atĩ nĩ gũtindĩka ũkauma nja ya reri ũkahũra ihĩndĩ no kiume ndũĩ kiuma ĩni gĩkiumaga ũigua mũndũ akĩra sorry kana ũkaigua nĩ kĩahĩtwo nĩ wacokio acokerio rũĩ mũkaro sorry ndikwendete gũthiĩ na hau tondũ gĩkiuma rĩu rĩngĩ kĩrenda kũngũrĩra na kũrĩa nyunju na nĩ ũgwati rĩu nĩ ũgũthaga ũgĩthiĩ kũgũtha rĩ gĩkaunĩka tondũ ona kiuma kĩrũgamu wega nĩ gĩa na penile fracture nĩ kiunĩkaga ũndũ ũcio ũngĩ nĩ penile cancer kĩndũ kĩa mbere ndũĩ gũtirĩ part ya mwĩrĩ ĩtangĩnyita tiga njuĩrĩ na ndwara koguo ona
kiga kia mundurume no kirware cancer na mundu na mtocoka mwena wa atumia ri ni makigia na ovarian cancer, cervical cancer, uterine cancer kugo mundu wina thina tucio nona ndangikigia mwana kugo cancer ni furi ri na andu acieri kia mwisho riu ni kindu gitagwo erectile dysfunction. Erectile dysfunction ni mundurume kwaga kwarahuka. Ni araigwa ni arenda ni araigwa ni arenda giko kiu ni araigwa na hinya ni akwa no kiga ni kiarega kuruga kana ni kiaregire ni kiarega kana ugakora ringi akoneta ici ria twaragia last week ya premature ejaculation ona ndagitukirwo kiero-ini atakinyite agwa ndagiukira ringi no most of them mona kugu erectile dysfunction na ino cungiriria mundu kwaga kugia mwana ugakora ati nigetha family yo egie mwana wa muthuri uyu no arutirwo mbegu si transfer he mutumia kana arutwo mbegu na mutumia arutwo itumbe cifataraizirwo nja labu riu cicoke citonyu kwi mutumia uyu riu we arere mwana etagwo in vitro fertilization kana assisted conception. Is it good? Na ni wega no tuge ni wega tondu wariri Daniel gida bibirikari ndingiuga ni wega ndiri ndona handu meho tondu ta riu ri tigane haria ta Abraham wa kireheirwo ni Sara ri akirwo maciare na muiritu uyu ri. Do you think ti kind of another career masturbation tondu riria thire ndatiga mbegu ciakwa cirutirwo na ikurutwo na syringe ni device egutumika igucie tiko masturbate thio ko masturbate no igwa no bado ni kuri farm thiku ici ira harvest matumbe ma athuri ikendia and it is not good eyo tota etako ya ng'ombe ona dumisho no ko masturbate thio masturbate nigetha eite ndu ni mbego irabatara kugethwo koguo eno ya mundurume uyu no uyu ndagukagira by erectile dysfunction koguo no ngimasturbate thia ndarokira riu mbego icio no mu withdraw-ire kaida ke andu hinya handu ha gutinda igi no mazi na maci riu ihana uguo he kindu ngwendaga kuria ni undu wa mwiroreri nyonire twambiriria haha ino ni production of the reproductive hormones. Yes. Agro ni mundu uyu utagiaga ciana nioka kwi ndagitari kindu kia mbere treatment yake ya mbere ikwambi ni hormones ici kwa ni hormones twambe tumenye ati ci sawa ni njarahukaga ni ndindikaga ni njitukagwo no ndire na maciaro mutumia onake period ciake ni ciukaga wega na ititiraga ni mo developed fully ono kimuona nyondo ni njega kiuguo ni mwega no ndohaganda kana ungi ni undu wa hormonal changes ri ni ohaga igakinya mweri wa mbere kana iri kauma uguo twambaga gukiria hormones guthie na hormones nicio na nikio kiratuma mwiroreri wirwo uhurire ndagitari thimu nigetha akwire haria akoragwo uthio mutaririe maundu maya mothe nigetha mwambiririe njigiro uga mwambagiriria kiambiriria na nikio gitumire wambiririe maundu maya mothe angorwo ni egg maturity in the ovaries iyo ni rikuru ni ripenete angorwo riti hana uguo githii gutikire na ndawa hari ndawa iria kuhuthira after hormones ukorwo cikite atia cikagira emotions and iyo ni ovulation itumbire ria riuke riume haria rigagwo ovary-ini riuke tube-ini ona rio riri ona ndawa maundu macio ngwendaga kuga thutha wa ndagitari gutariria maundu macio mothe o undu ni hari uria urathondekwo na nikio augire haria kiambiriria agorwo wina thina ucio ukatuikare thi turani atiriri tukwambiriria na akwira atiriri tuyo rakuhe mwana to no ukiheo ndawa ici ciothe no waheo ri handu ha gugithi gwika giko kira kiagirire nigetha ndawa ici cikirute ri uthiaga gukoma
kana wagathi ningĩ gũkĩ masturbate ai ndũkĩrutaga wĩra wake wahũra maĩ na ndĩrĩ hau wahũra maĩ na ndĩrĩ na no nyende tũcangie mũno ũhoro wa andũ arĩa matakoretwo makĩheo ciana angorwo wĩ mũndũrũme angorwo wĩ mũtumia he maandĩko maugaga atĩ andũ acio ti kũhingwo mahingĩtwo andũ acio matiarĩ thata nĩ kũhingwo mahingĩtwo nĩgetha Ngai agocwo no ihinda rĩao rĩrĩa rĩakinyire rĩa gũciara no gũciara maciara na nĩ kwenda yes na nĩ kwenda tũtikanie na mwĩroreri thaa ici ndũrĩ thata nĩ kũhingwo ũhingĩtwo nĩgetha ndagĩtarĩ agoka mũthenya wa ũmũthĩ ũmenye maũndũ mau ũmũhũrĩre thimũ mwanjĩrĩrie treatment agĩikara nĩkĩ hau ũtarĩ na mwana na ndawa cia we do our part nake Ngai akaruta nake tutigire Ngai Ngai akũrathime amen nĩngwenda Ngai akũheage ihinda ũgokaga tũkaragie maũndũ ta macio tondũ kũrĩ ona maũndũ na ndĩrathi ngĩmenyaga nĩ ũranyita na nĩ ũkoraga rĩngĩ nĩ wacemania na mũndũ wĩna thĩna ta ũcio nĩ ũkũmwĩra atĩrĩrĩ thiĩ wĩke ũũ no no kana thiĩ YouTube fulani wĩrorere program fulani yes nĩ ũgũtaũkwo ũguo mũthenya wa ũmũthĩ no njuge nĩ tũgũkinyia hau twathoma ũhoro wa fertility and infertility ndiguo icio itwaranaga ũguo na ndagĩtarĩ ndiũĩ nĩ niĩ ndĩ mũthomu mũno yes nĩ ndorangĩte kĩrĩa cia nimesoma sana nĩ ndonire documentary yaku ya they were class 6 and this is very serious wala wakinya level 6 niĩ ndĩ wa level 6 kana grade 6 ya hĩndĩ ĩyo ndĩ wa standard 6 and I'm very serious wala waigĩte itherũ thĩ andũ macindanaga na niĩ ngĩmenya nĩ inyuĩ mũracindana na niĩ rĩu rĩthomai tuone ndamũtigĩra rĩu nĩ ũyũ haha ndĩramũthomithia ũhoro wa infertility and fertility nĩ koigi rĩu nĩ tũmaũndũ ta tũũ nĩ tũngenagia mũno and this is very serious tondũ kwĩ maũndũ ũmenyaga nĩ ũranyita ũtamenya ũkũmenyera ũku yes maũndũ marĩa niĩ itathomire ndimoĩ ngamenyera handũ harĩkũ ta rĩu he maũndũ matũma mũno ngene ũhoro ũkoniĩ infertility na fertility nĩ tũkoretwo ta rĩu ona maũndũ ta macio twathoma ũhoro wa mbegũ cia mũndũrũme gũkorwo citarĩ tũmĩhuko-inĩ tũu cikocaga kĩ nĩ ũranyita maũndũ ta macio tondũ na no wega we mũtumia Ngai akũhete ciana cia ihĩĩ nĩ wega kũroraga ũguo ndagĩtarĩ arakwĩra ndũgakorage mbegũ cia mwana ciathamire igĩthiĩ na ndũmenyaga citiĩraga icoke kwanja kũmohaga tũrĩrĩ pampers ka under size kana all the time ena pamper no nduonaga ona tene tũtiĩkĩraga thurua cia thĩinĩ kaĩ thurua cia thĩinĩ tũrekĩrire rĩ kaĩ tũrekĩrire tũgĩthiĩ kĩrĩa form 1 na twatũraga ũguo twĩhorereire tũtarĩ na mbara na nĩ gũkĩrora generation itũ no ĩkĩrĩ na hinya na ũhoti nĩ ũrakĩnyita hinya wothe wĩ moko-inĩ maitũ ũndũ ũcio no wahota nĩ twĩgocithagia atĩ ndũconokaga hĩndĩ akinya gĩko-inĩ kĩu nĩ ũranyita kwĩitũrũra tondũ thurua rĩa thĩinĩ nĩ wakĩimirwo na no wega ningĩ gũgĩkoragwo ũkĩiguĩte maũndũ-inĩ mothe tondũ mũndũrũme nake rĩu ningĩ gũgĩthiĩ harĩa gĩko-inĩ kĩu ũkorage tundu nĩ gĩconoko kĩnene mũno kan last week tũkĩaria rĩu program ĩyo twatirihire yarĩ ya masturbation rĩ na the sexual vices rĩ athuri na no thĩinĩ wa igana rĩ I think it is 99 wameraliwa ũkoraga 1% ũguo rĩ Ngai witũ nĩ atũteithie mũno hũrĩra ndagĩtarĩ thimũ tia gũtinda ũkĩĩka maũndũ hau mangĩ ma wana kana wĩmenage ũgĩire na low self esteem yes tondũ ndũrĩ na mwana andũ a family marakũria nĩkĩ ũkoraga nginya mwana mũndũrũme nĩ amenirwo nĩ family ya mũtumia ũraiywo nĩkĩ wĩkaga na mũndũrũme ũcio nĩ ũranyita andũ nĩ mahũrĩre ndagĩtarĩ thimũ no nyende ndagĩtarĩ tũtigĩre namba yaku ya thimũ ta mũtugo witũ nĩ 11 352 413 0711 352 413 ĩyo nĩyo namba ya ndagĩtarĩ inyuĩ mũrahũra thimũ Ngai amũrathime inyuĩ mũrahũrĩra ndagĩtarĩ thimũ kamera tũtikwarĩria thimũ nĩ ndĩrenda gũka hau Ngai amũrathime we ũtũmanĩte ndawa
na nä gå kinyä rä te twandä kä re hau nä å twandä kä re thamanji hau ona we ndagä tarä ngai akå rathima nä å ndå wa andå acio maragå tå ma maragwä ta magagå tå ma å gateng'era kwä ndagä tarä å ngä å kaga gå kwa habu mwega må no wä tagwo Daudi wa tene na nä kwenda må thenya må tå rä gia na gä ikaro tå rä a tatå haha nä getha tånganä rä rie meciria na tå heane å gä otherwise ngai witå amå rathime må no na mwä ke maå ndå mega 0723 023 684 nä yo namba ya mä tambo yandä kä o kä igaga ngai witå amå rathime Amen. Shalom.